Mwathani agocwo nĩ Ngai tũracokeria ngatho nĩ gũtũhe mweke wa gũka nyũmba yake. Twanjie service itũ na rwĩmbo namba 2 he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ. Rwĩmbo namba 2, praise team. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ na rĩarĩ njega rĩa mbere nĩ horo mũtheru aikaraga ahotithagie ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake
tukuigua ciugo cia gututongoria verse 19. Ningĩ tukĩrĩ na ũhoro ũrĩa anabii marathire, naguo nĩ mwĩkĩre hinya o makĩria. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiya, na nĩ ũndũ ũtariĩ ta tawa ũkwara handũ harĩ na mairia, o nginya gũgakĩgĩa na njata ĩrĩa ya rũcinĩ ĩkorwo ĩrĩ nyũmũ ngoro-inĩ cianyu. Mwathani agocwo. Twagũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ watũhe mweke wa gũka Sunday ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2026. Tugacokia ngatho nĩ gũkinyĩrio tha nĩwe na gũkinyĩrio ũtugi waku wa magegania. Tũgakĩhoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ service ĩno ya ũmũthĩ. Is a special service tureneana kũrĩ we nĩguo ũtwarane na ithuĩ mwaka ũyũ. Maũndũ mothe tũgwĩka ke makorwo marathimĩtwo nĩwe. We ask for your presence. Roho waku mũtheru harĩa arĩ Mwathani nĩ ũrathimaga andũ aku, na nĩguo twetia korwo wĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Nĩ tũgũthiĩ ihinda rĩa Thanksgiving na mahoya na kuinĩra Ngai. Praise and worship. Praise and worship. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Happy New Year. Happy 2026. We thank God. Ni kwa neema yake we have seen 2026. May we appreciate God by clapping our hands. Hallelujah. Haya tupigie Yesu makofi. Haya tumpigie makofi. Atoreti
Israeli
Emotion
gũtũkũrania na maũndũ mangĩ wĩra ũkwenda kwĩheana kwĩwe biũ agũtongorie agũtungate mwaka ũyũ mwerũ agũtongorie na agũtungatĩre wĩra ndũkwenda kĩndũ kĩngĩ wĩra ndũkwenda mũndũ ũngĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩenda gũka kũrĩ twĩheana biũ ũkwĩheana biũ kũrĩ we Ngai witũ Jesũ nĩtwĩheana biũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkwenda gũtigia tutigwĩtigĩria indo tutigwĩtigĩria manyũmba tutigwĩtigĩria mĩgũnda tutigwĩtigĩria ciana tutigwĩtigĩria bamĩrĩ tũkwĩheana kĩndũ oya biũ tweheana kũrĩ we Baba gũtirĩ tao tũkwenda gũtungatwo na gũtongorio nĩ we haleluya tũkwĩheana kũrĩ we biũ tunachipachiana kwako hakuna mwingine tunataka tuongoze hakuna mwingine tunataka tuende nasi enda nasi haleluya kodogo ya Bwana ati Jehova ni ngwenda undongorie Ngai ni amu baba wa matu-inĩ wa ndongoria ni nguhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu muthamaki mwatukĩre mbere yaku Ngai tukiara harĩ rĩtwa rĩaku Ngai tukiuga nowe Ngai na ũtirĩ Ngai ũngĩ we niwe mũhonokia ũtirĩ mũhonokia ũngĩ thĩ ĩno na igũrũ niwe wombire muthamaki kĩrĩa gĩothe gĩkũu Ngai kĩndũ kĩnene ona kĩnini Jehova muthamaki mwana niwe wombire we gũtirĩ mũndũ wakũmbire no nĩ ithuĩ wombire baba wa matu-inĩ we Alpha na Omega kĩambĩrĩria na mũthia Jehova wa matu-inĩ warĩ kuo we kuo no gũtũra ũrĩ o kuo rĩtwa rĩaku rĩroneneha ũtwĩrĩte we niwe mũthamaki wa thamaki Ngai atĩ nĩ wapointaga thamaki na nowe ũmeheragia baba wa matu-inĩ twakĩambaria rĩtwa rĩaku Ngai twamenya nĩ ũtũĩ kinya twenda cia maitũ na twaĩ twaciarwo mũthamaki atĩ ona ihinda ritũ nĩ ũtũrĩthimĩte Ngai Jehova wa matu-inĩ ũkamenya matukũ maitũ no ũkĩigana tawe Ngai no tũngĩkĩgoca ũngĩtiga we mũthamaki twamenya kũrĩa ũtũrutĩte nduma-inĩ nene mũthamaki atĩ nĩ ũtũteithĩtie tũkona ũtheri baba wa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩroneneha
Tũgũcokeria ngatho twamea baba matu-inĩ wega waku ũiyũrĩte kũndũ guothe Ngai, that you are omnipresent King of glory, you are omnipotent King of glory, hinya wothe moko-inĩ maku Ngai, you are omniscience my Father, mũthamaki atirĩ kĩndũ ũtoĩ Ngai, thĩinĩ na nja itũ nĩ ũĩ baba wa matu-inĩ, tũngĩkĩhitha kũ Ngai ta Daudi baba wa matu-inĩ, tuge atĩ kũrĩa ũtarĩ mũthamaki Jehova ũiyũrĩte kũndũ guothe, wathiĩ kũrĩa igũrũ beyond the blue sky, your presence is there. Woka gũkũ thĩ ĩno yothe Ngai ũiyũrĩte kũndũ guothe mũthamaki, twaingĩra thĩinĩ wa maria mariku Ngai, your presence is there King of glory. Jehova twakĩnenehia rĩtwa rĩaku Ngai, tũkoiga nowe Ngai mũthamaki mwega na nĩwe tũgũtũũrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, tũrakĩneana mbere yaku Ngai, tũkĩmenya tũrĩ andũ ahũthũ mũthamaki mwega, watũthima nĩ ũkorete Ngai tũtingĩarĩte, tũtikinyĩtie harĩa wendete tũkinye mũthamaki, twagũthaitha Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũkĩmenya wĩtha nyingĩ Ngai, ũtũrekere mehia marĩa ũngĩtũkora twĩ namo, twĩkĩte tũkĩmenya na tũtekũmenya mũthamaki, tũkĩona na tũgĩciria baba wa matu-inĩ, mũthamaki twothaitha ũtũthambie, twĩtĩkĩrĩke mbere yaku Ngai, na nĩgetha baba wa matu-inĩ thayũ na gĩkeno ona ũhotani wonekane thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki mwega, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, mũthamaki mwega tũrahera mehia ma bamĩrĩ citũ Ngai, marĩa mangĩkorwo mekĩte, marĩa mangĩkorwo matũreheire mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twĩ ciana icabaga nĩ ũndũ wa aciari ao mehia mekĩte mũthamaki mwega, angĩ nĩ kwaria maririe ciugo ũguo na itherũ na igĩtuĩka cia kũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twahoya ũrekere ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki mwega tũrahera mehia ma bũrũri, watũthima nĩ ũrakorwo ũrĩa tũtingĩarĩte mũthamaki, nĩ twĩhĩtie Ngai, nĩ tũiyĩte indo iria itagĩrĩire Jehova, tukahoya kũrekerwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki mwega ona kanitha-inĩ waku Ngai, tũtikarĩte ũrĩa twagĩrĩire Jehova, twagũthaitha ũtũrekere, ũtũthambie, tuĩke a gwĩtĩkĩrĩka na kũrũgama mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki mwega tũcokeria ngatho Ngai, nĩwanĩka mweke akorwo tũhete gũka mbere yaku mũthamaki, tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ wa 2026, mũthamaki mwega tũcokeria ngatho nĩ roho waku mũtheru ũcio tũikũrũkĩirie baba wa matu-inĩ, nĩ tũraigua gĩtũthiũrũka Ngai, nĩ tũraigua gĩtũtongoria mũthamaki mwega, rĩtwa rĩaku twarĩambararia, tũiga nowe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ, baba wa matu-inĩ tũcokeria ngatho nĩ bamĩrĩ citũ, tũcokeria ngatho ona kĩgongona gĩkĩ twakĩire mũthamaki, tũcokeria ngatho ona bũrũri ũtũhete Ngai, tũcokeria ngatho nĩ itũũra ũtũhete mũthamaki mwega, tũcokeria ngatho nĩ continent ũtũhete ĩno ya Afrika ĩrĩa yetagwo the dark continent, mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa kũmenya na ũkũrũmĩrĩra, nĩ tũmanyĩte ma tukamenya ũtheri nĩ ũkĩte Ngai, watũhingũra maitho ũrĩa twarĩ tiguo tũrĩ Ngai, njĩra nĩ thondeke baba wa matu-inĩ na kĩhingo nĩ hingũku, atĩ no twĩrehe mbere yaku Jehova tekũgetũkĩra he mũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, mũthamaki mwega tũkĩrera mabataro thĩinĩ wa mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthamaki, twakĩneana moko-inĩ maku Ngai, tũkahoya baba wa matu-inĩ ũthamaki waku ũke, ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ wĩkwo gũkũ thĩ mũthamaki, twakĩhoya ũtũhe rwĩmbo rwerũ Ngai, atĩ arĩa arwaru Jehova moige nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩa me nduma-inĩ moige nĩ monete ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩa moneire mbũri-inĩ Ngai, tũkamahoera macokie nyũmba-inĩ ciaku Ngai, tondũ thakame yaku Jesu noyo tũiganĩte mũthamaki, gũtũtheria ngoro ona gũtũrekera mehia maitũ baba wa matu-inĩ, Jesu twĩkwambaria twagũtĩĩa, tũtingĩra baba wa matu-inĩ ona ciana citũ Ngai, makĩria arĩa mahotetwo nĩ ũhoro wa drugs ona njohi baba wa matu-inĩ, tũkamahoera umarute na kuwa released from that prison in the mighty name of our Lord Jesus. Jehova rĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩroneneha, nĩ wega nĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai ũtũthagathaigĩire baba wa matu-inĩ, tũkĩnyihĩte mbere yaku Ngai, watũthima nĩ ũrona baba wa matu-inĩ tũtingĩarĩte Jehova, wĩtĩkio witũ nĩ umĩte kũrwe Ngai, angĩ tũratũgeria andũ arĩa ũhũmbĩte na moko maku Ngai, angĩ tũgatũgeria mbeca iria ũtũhete na baba wa matu-inĩ, angĩ ona nĩ mahinya wa mĩĩrĩ ĩno itũ mũthamaki, twagũthaitha tũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo,
toguo thimu roiga Ngai, we are grounded on the true prophetic word. True prophetic word. Ciugo iria Ngai turutete kuma kuri anabii, ciugo iria cia wĩtĩkio Ngai iria twĩtĩkĩtie mũthamaki mwega. Jehova twagũthaitha ũtũrekere, twagũthaitha ũtũteithie kũrũmĩrĩra ona makĩria gũikara ta kiugo gĩaku Ngai, tũkĩna kiugo kĩ mbere itũ Jehova. Mũthamaki mwakĩrĩ tũthacagũrie mũthenya ũmũthĩ Jehova, twanĩra ndungata yaku moko-inĩ maku Ngai, twarĩrio mĩrathime, reke roho waku atĩ control baba matu-inĩ maũndũ-inĩ me mothe mũthamaki mwega, tũtaũkuo na tũikare ta kiugo kĩu Ngai. Ona makĩria baba matu-inĩ kwĩna ciana citũ cirorete gũcoka cukuru, nĩ wega nĩ ihinda rĩu tũrarĩ nao baba matu-inĩ, twamahoera tha cia rũgendo mũthamaki, twamahoera Jehova ũmaririkane Ngai, hinya wothe moko-inĩ maku Ngai. Wisdom, knowledge and understanding, Lord, comes from you. Twagũthaitha Jehova ũtuĩke wa kũmaiguĩra na kũmaikũrũkĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩna bũrũri twĩnaguo Ngai, nona ũrĩa tũhuana mũthamaki mwega, nona ũrĩa gũikarĩte Ngai, na tondũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku mũthamaki, twahoya ũikare na take control, King of glory. No atwĩra you are the kings of king, gũtirĩ mũnene gũkĩra Ngai, na ũrĩa kuga nĩguo gũikara baba wa matu-inĩ. Kũrĩa corruption nĩ ingĩrĩte baba wa matu-inĩ, twehererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki tũkĩhoya wendo thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona makĩria thĩinĩ wa kanitha witũ Ngai, moderator wa GA na anene arĩa tũhete Ngai, twamahoera makome roho ũmwe, marie na ũhoro roho ũmwe, na makĩria Ngai matũtongorie na njĩra iria ciagĩrĩire. Tũkĩhoya baba wa matu-inĩ, ona ithuĩ tũkwenda gũikara tũrĩ ehokeku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa mawĩra-inĩ marĩa tũrĩ, ona thĩinĩ wa kanitha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, kĩarie na ngoro citũ we mwene hinya wothe, na nĩ wega-inĩ waku na mũgũ Jesu Kristo ahoya, ona twetĩkia witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuoe mũthiro citũ ya ũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagi, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo thĩ na tene. Amen. Ulioyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Ulioyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Hey Baba, niseme nini siwezi kueleza. Baba, nina kushukuru. Hey, umefanya mengi siwezi kueleza. Baba, nina kushukuru. Nikulipe nini kwa yote umetenda. Baba, nina kushukuru. Nikulipe nini kwa yote umetenda. Baba, nina kushukuru. Baraka zako
Tumahũrĩrei rũhĩ rwega nĩ marutaga wĩra mwega. Praise team, asante sana. Nĩtũgũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ hanini nĩ ũndũ nĩtũgũkorwo na mweke wa kũhoya kana kũhoerwo na ciana citũ, koguo ciana nĩ igweterera no nĩtũkũrũgama tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Kindly to projectere. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe moyo tagathira. Amen. Tuikare hivi. Presentations tuina kwaya. Kwaya karibuni. Katika njia ya Injili tembea, katika njia ya Injili tembea na tembea. Katika dhoruba kali yenye shida na mateso mengi, natembea, tembea nifike Yerusalemu. Natembea, tembea, ninakaza mwendo nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti yake Bwana, ingia furahani mwake Bwana. Tembea, ninakaza mwendo nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti yake Bwana, ingia furahani mwake Bwana. Haleluya, nitamwimbia katika njia ya Injili. Tembea na Bwana kila siku, hivyo nitamsifu Bwana milele na kwa utukufu. Natembea nifike Yerusalemu. Tembea ninakaza mwendo nifike Yerusalemu mpya. Sikia sauti yake Bwana, ingia furahani mwake Bwana. Tembea ninakaza mwendo nifike Yerusalemu mpya. Sikia
nifike Yerusalemu. Tembea, tembea, nikaza mwendo, nifike Yerusalemu mpya. Sikia, sikia sauti yake Bwana, ingia, ingia furahani mwake Bwana. Tembea, tembea, nikaza mwendo, nifike Yerusalemu mpya. Sikia, sikia sauti yake Bwana, ingia, ingia furahani mwake Bwana. Tembea, tembea, nikaza mwendo, nifike Yerusalemu mpya. Sikia, sikia sauti yake Bwana, ingia, ingia furahani mwake Bwana. Thank you choir. Nĩtũramenyithio gũtirĩ na church school kana teen classes, na koguo magĩrĩire gũkorwo me gũkũ. Nĩtũkũria ushers mwĩ hau nja mũtigĩrĩre ciana icio nĩcioka thĩiniĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ Elder Mugambi. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. This is the first week, the first Sunday. Nĩ kiumia kĩa mbere. Koguo no nyende ũgeithio ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Happy New Year. Yes, thank you. Happy New Year indeed. We thank God. Nĩtũgũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũtũhe kamweke kau gũkorwo tũgĩ celebrate the year 2026, the beginning of the year 2026. Indeed, ũmũthĩ nĩguo Sunday ya mbere, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo tũkinyĩrĩirie Sunday ĩno na twĩna gĩkeno tũkĩkũngũĩra Mwathani. Nĩ tũkũmũnyita ũgeni inyuothe handũ-inĩ ha CAC session na handũ-inĩ ha parish minister. Karibuni nyote katika nyumba ya Bwana, mujisikie mko huru tunapoendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. Karibuni. Ũngĩkorwo nĩ wĩ mũgeni hihi rĩa mbere gũthoma na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame. Labda wewe ni mgeni, ni siku ya leo umekuja kushiriki, tafadhali simama ili tujuane. No ugeithanie, reke oneo kamera ugeithanie. Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Okay, niĩ ndirĩ mũgeni gũkũ, no ndarũgama kũmũgeithia. Hamarĩtwa njĩtagwo Nũgĩ wa Kang'ethe, na mpenda Yesu. Tumekuja tulikuwa tumetembea kwa dad, tukasema tukuje tushiriki na nyinyi leo. Na thomaga kanitha wa PCA Karagita Naivasha. Na no, on behalf of the family no twende kũmũcokeria ngatho tondũ na rĩa mũico twarĩ gũkũ nĩ rĩrĩa tũkĩte kũhurũkia mam, na tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mwatũnyitĩrĩire. Na nĩ tũkĩte twĩ family, nĩ mekwĩgweta haha, no mũtumia wakwa haha etagwo Mary, ona hena mam Joki twĩ nake haha. Na twĩna mwanake witũ no arũgame etagwo Collins. Ĩyo nĩyo family yakwa. Ngwĩciria nĩ mwagĩkena nĩ kuona hena mũgildi ũngĩ, mama ona agĩthiĩ, Joki nĩ agĩũkire. Nĩ mũrathimwo mũno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mary, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nashiriki kanisa ya PCA Karagita Naivasha. Na Mungu awabariki. Amen. Bwana asifiwe.
Nindire mugeni guku njitagwo Nyandia na nigenete gukorwo na inyu muthenya umuthi. Mwathani amurathime muno. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Nyokabi wa Ngugi, and otoria Nyandia na Nuge moiga tutiri ageni, but we felt no wega kũrũgama na kũmũgeithia. Ndĩ gũkũ na part of my family no marũgame. Etagwo Wanjirũ na Ndirango na Kang'ethe. Mbarikiwe sana. Mwathani agocwo. Amen. Ndamugeithia murega. Hamarĩtwa njĩtagwo Kairũ wa Kang'ethe na ona niĩ ndirĩ mũgeni, nĩ tũthomaga gũkũ rĩmwe na rĩmwe. No family yakwa yothe ndĩrĩ gũkũ, no tina boys citũ. Please stand. Nĩ acio nĩ na Kang'ethe na Mwangi. Mwathani amũrathime. Thank you. Ageni aitũ, family ya Elder Nugi Geoffrey. Let's stand, nĩtũrũgame. Tusimame tena, familia wamenya wametutembelea. Na ni thank you nĩ gũka kũrora our senior. Let's appreciate that family. Nĩ gũka kũrora their father. Twawakaribisha wageni wetu, parokia yetu PCEA Mokoyo. Twawapenda sana wageni wetu, na Mungu Baba awabariki. Twawakaribisha wageni wetu, parokia yetu PCEA Mokoyo. Twawapenda sana wageni wetu, na Mungu Baba awabariki. Oh, haleluya, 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 na Mungu Baba awabariki. Oh, haleluya, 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 na Mungu Baba awabariki. Thank you. Mwacoka cikaro iria mukoragwo. You take our Christian greetings to the other Christian you meet along the way and where you fellowship. Thank you and feel welcome. Umuthi nĩ tũratongorio nĩ kĩama gĩa CAC session tondũ umuthi is a special Sunday. It's the first Sunday of the year and we also have Thanksgiving. Gũgĩcokia ngatho nĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Mamwe marimo gũkorwo tũkĩgĩrĩte gĩkĩro gĩa gũka mwaka mwerũ na ciana citũ nĩ igũcoka cukuru na nĩ tũkũgĩa na ihinda arĩa matagĩte na ihinda rĩa gũcokia ngatho hĩndĩ ya Christmas ona makĩrĩ na opportunity. Let's appreciate the CAC session members. Indeed is a good moment. Sunday coming tũgatongorio nĩ Bethlehem District, koguo Bethlehem District mathiĩ na mbere kwĩharĩria. O toguo tũkoretwo tũkĩmenyithio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na gĩthomo kĩrĩ na mwanya na nĩ special. Nĩguo tũra climax ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo tũhetwo Christmas njega, nĩ ũndũ wa gũkorwo tũronete mwaka mwerũ tũkĩrĩ ona thayũ na tũkĩrĩ oho, na ningĩ tũgakorwo twĩ na ihinda rĩega na ciana mĩeri ĩyo ĩrĩ tũkoretwo matarĩ cukuru na tũgacokia ngatho nginya nĩ arĩa makoretwo mekĩte igeranio na nĩ tũĩ nĩ monete macukuru na arĩa matarĩ marona no makuona na mũtungatĩri nĩ agũtongoria igongona rĩu rĩrĩa kinya rĩu rĩa gũcokia ngatho na kũdedicate ciana na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmũrathima. Nĩ kũrĩ na mũcemanio wa atongoria othe arĩa macagũrĩtwo PCEA Mũkũyũ na mũcemanio ũcio nĩ wa Saturday 10th January na nĩ kuma thaa 2 rũcinĩ. Koguo atongoria othe tũgerie nĩgetha tũke nĩgetha tũhote kwaranĩria maũndũ marĩa megiĩ kanitha ũyũ. Now district treasurer othe ya district icio othe 15 hamwe na CBM treasurer na parish treasurer nĩ marĩ na mũcemanio twarĩkia mũcemanio wa leader seminar mũthenya ũcio Saturday nĩ magatithia nĩgetha mahote kwaranĩria onao nĩgetha mahote kwaranĩria igũrũ rĩgiĩ committee ĩrĩa na wĩra ũrĩa maheirwo. Nĩ kũrĩ na second seminar kũrĩ andũ matahotire gũka seminar ĩrĩa yarĩ ya atongoria na commissioning na nĩ kũrĩ andũ nginya matahotire gũka commissioning mũthenya wa commissioning nao kwĩ mũthenya wa Sunday 11th mũthenya ũcio nĩ mabangĩirwo ũhoro wa second seminar na commissioning
ya leader on Sunday 11th, that is after the second service. Koguo aria matahotire gutuika commissioned na aria magire seminar no wega meyandikithie na district elder nietha mubango ukigie ho mwega. Ni kuri na kiama kia mabata na kiama kia mabata igakorwo 25th January thaa 8:30. Aria othe mena mabata matiganite ni makurio mathio na mbere kuona elders nietha mahote kuheo direction. Muthenya wa 7th December Ngai ni atuhotithirie tukihota kuraise 2.2 million iria cia targeti gukorwo ikiruta wira wa equip the sound system ya kuria kwa youth, ona ku improve sound system guku kanitha-ini, ona gutikikia ya teen service. Na o district ni ahetwo target iria magirwo gukwo magikinyia, na tugacokia ngatho ati district kuma 6 kana 7 ni ciahotire gukinyia target yao na kuri ikinya cia surpassire. We thank God, but there are about 8 or 9 district tugietereire makikinyia their target, na no turetikia Ngai ati ni magukinyaniria. Koguo ni mongereirwo time to the end of January, na district icio ni Bethany ni matigirwo na balance, na Riverside, Reri, Berea, El Shaddai, Canaan, Bethel, Tumaini na Zion. Koguo ngwiciria aria members aria mari district iyo ni mathi mebange na hamwe na deacons yao nietha mahote guklia kariko kau ga kirikaniirwo. District resumption kana rira tugucokereria mahoya ma district ni tukagea na joint fellowship on Wednesday 14th na igakorwo guku kanitha-ini niguo mubango uri. Koguo tu purpose guoka that Wednesday nietha tugie na district resumption. Kuri gikundi gia kirikitie mathomo, that is theological education by extension, na ni mabangirwo graduation possibly second week of January, that will be 11th. Now teens aria no marikitie ona ni mabangirwo graduation hindi ya magoka mid term niguo magakorwo makigraduate. Cukuru itu wa Shakaina ni mekire kigeranio gia KKJSEA na out of ciana 27 tugacokeria Ngai ngatho ni mahotinie gukinyia point ya 61.4 out of 72 points, na ciana 8 learners ni mari na exceeding expectation 1, na ciana 16 mari na exceeding expectation 2, na ciana 3 ciari na meeting expectation 1. Koguo tugacokeria ngatho Ngai witu na ciana icio na cukuru ni gukorwo na that exemplary performance. Let's appreciate the Shakaina team as a whole. Na shukuru icio no urathi na mbere ni marauga mari ona vacancies. They have vacancies virtually in all the classes, senior school junior school ona hamwe na primary section, and we thank God andu ingi ni mahotete gukana in the process of being admitted. Nayo bodi no irabanga uhoro wa kugia na senior school, koguo ihinda ria kinyirira no turi mwira ihinda riu ria kinyirira. Ni turi thiini wa kalenda ya PCA ni tukoragwo na 21 days of prayers and fasting, 21 days of prayer and fasting, kuria twi hoyaga na tukage na program iyo ya kwihinga ni undu wa mahoya. Na muthenya wa rucio Monday warukitetwo mukuyuka session, day 2 that is Tuesday ni EVC, day 3 that will be on Wednesday ni Tumaini district, day 4 that is Thursday Ebenezer district, day 5 Friday El Shaddai, na day 6 that will be Saturday 10th Canaan district, na Sunday Goshen district. Ni tugo post program yo thiini wa worship nietha o district yone haria iarukitetwo nietha mahote go stand in the gap. Muthenya ucio ni wanyu na ni kuri mubango ule tugikoragwo naguo mahoya uria district ihoyaga na magebanga na makanengereria district iria ingi hwaini. Koguo tuthio na mbere na mahoya na uhoro ucio wa mahoya na kwihinga, na ni turiheagwo theme iria turikoragwo tukiri nacio ni gikundi gitu kia EVC hamwe na mission board. EVC na mission board ni maracokia ngatho. EVC na mission board ni maracokia ngatho ni makoretwo
nĩ ũrĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire Mercy Ministry mũthenya wa 23rd na 22nd of December nĩ mahotire gũcerera kũheana na gũcerera family 160 nĩ ũndũ wa indo iria mwaheanĩte, and we thank God they were able to pray with those families and also give them iheo cia Christmas. Na crossover kesha nayo nĩ yarĩ kuo on mũthenya ũcio wa Thursday 31st, na nĩ kũrĩ andũ over approximately 500 people who attended, and then there were also a number of people who attended online. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Let's appreciate the EVC and the mission board, nĩ wĩra mwega makoretwo makĩruta. Mũico nĩ harĩ ngatho icoketio nĩ mũmemba wa kuma kũrĩa Bethel District, nĩ family ya Wakamau, nĩ maheanĩte kandi, na kandi ĩyo yandĩkĩirwo inyuĩ members magacokia ngatho nĩyo yo kandi nĩ ũndũ wa ũrĩa mwamanyitĩrĩire rĩrĩa merĩga gũtigwo nĩ one of their son, na makauga Ngai wa muoyo mũrathime nĩ kũmanyitĩrĩra na walk that journey together, na nĩ maheanĩte kĩheo gĩa ciringi 4,000. Let's appreciate that family also, nĩ kũririkana gũcokia ngatho, na Ngai wa muoyo mũrathime tũkĩendelea na service. Asante. Thank you. Nĩ gũtwanĩrĩra wega, nĩ tũthiĩte wega, tũgũthiĩ kũigua mathomo maitũ. Ithoma rĩa mbere Isaia 62 rĩgũthomwo nĩ Elder wa Joy, rĩa kerĩ Luke 17 Elder Timothy. Bwana asifiwe. Happy New Year. Nĩtũgũthoma kiugo kĩa Ngai kuma Isaia 62 kuma mũhari wa mbere nginya wa mũgwanja. Atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa kũrũĩra Zayuni-rĩ, ndigatumia kanua ona kana ndigithĩrie gũtetera Jerusalem, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wakuo ũthingu ukoibuka wale ota utheri, onaguo ũhoro wakuo wa kũhonokania wonekane ota tawa ũrĩa wakanaga mũno, nacio ndũrĩrĩ nĩ ikona ũthingu waku, onao athamaki othe mone riri waku. We nawe ũcoke gwĩtwo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ o rĩrĩa rĩkagwetwo na kanua ka Jehova. Ningĩ ũgatuĩka ta taji ya ũthaka ũnyitĩtwo na guoko kwa Jehova, na ũhane ta thũmbĩ ya ũthamaki ĩnyitĩtwo na guoko kwa Ngai waku. We nawe-rĩ, ndũgacoka gwĩtwo mũtirike, ona kana bũrũri waku wĩtwo mũkiru ihoru, no rĩrĩ ũrĩtagwo Heviziba, onaguo bũrũri waku wĩtagwo Beura. Nĩgũkorwo Jehova nĩakenagio nĩwe, onaguo bũrũri waku ũgatuĩka ota mũhiki ũrĩa ũhikĩtio. Nĩgũkorwo ota ũrĩa mwanake ahikagia mũirĩtu, ũguo noguo anake aku magakũhikia, ningĩ ota ũrĩa mũhikania ekanagĩra na mũhiki wake-rĩ, ũguo noguo Ngai waku arĩkenagĩra nĩwe. Nĩnjigĩte aikaria a thingo ciaku we Jerusalemu, nao matirĩ hingo magakira ũtukũ kana mũthenya. Inyuĩ arĩa mũkayagĩra Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ-rĩ, menyai mũhurũke, onake menyai mũreke ahurũke o nginya rĩrĩa agakorwo arĩkĩtie kũrũmia maũndũ ma Jerusalemu, akarĩtua itũũra rĩrĩ igweta harĩ ndũrĩrĩ ciothe. Icio nĩcio ciugo
cia Mwathani, rĩtwa rĩake rĩrogocwo na rĩtũre rĩkumagio. Bwana asifiwe. Toguo twerwo tuguthoma from ibuku rĩa Luka 17. Luka 17 twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Luka 17 twambĩrĩrie 11. Twambĩrĩrie 11. Luka 17 twambĩrĩrie 11. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalem, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ na marũgamĩte haraya, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, Jesu mũnene witũ, tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera. Na ũmwe wao ona atĩ nĩ ahonetio, akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene, agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũcokagĩria ngatho. Nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Mwathani arathime ciugo ciake. Thengiũ arĩa matũthomera nĩ gũtũthomera wega. Nĩ tũkũina rwĩmbo 381 kwĩharĩria kũigua kiugo. 381 nĩ tũrũgame. 381 nĩ mũthenya wa mũnyaka. Praise team. Nĩ mũthenya wa mũnyaka ũcio ndambire gwĩtĩkia, nĩkĩo ngenaga na ngoro na ngeraga andũ othe. Mũthenya mwega ma ũcio Jesũ atheririe, niwe ũhonyithĩtie kwĩhũga na kũhoya. Mũthenya mwega ma ũcio Jesũ atheririe. Muthenya mwega
twina urata munene nigenaga mĩthĩ yothe tondũ nĩwe ũndwaraga mũthenya mwega ma ũcio Jesũ atheririe niwe ũmenyithĩtie kwĩhũga na kũhoya naguo mũthenya mwega ma ũcio Jesũ atheririe. Tũhoe tũrũgamĩte oro ũguo. Rĩtwa-inĩ rĩaku we Mwathani mũtheru, we Ngai witũ, nĩ tuoka kũrĩ we mathaa maya ma rũcinĩ rwa mũthenya ũyũ mũnene na mwega. Ũyũ ũtũmĩte ithuĩ tũgomane tũhana ta matigari ma mwaka ũyũ wa 2026. Tũkĩrũgamaga mbere yaku nĩ ũndũ wa we gũtũmenyithia atĩ nĩ hinya waku ũtũmĩte tuone mũthenya ũyũ, ona nĩ hinya waku ũtũkuĩte ũgatũma twĩrorere na tũkorwo twĩho mũthenya ũyũ wa Sunday ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2026. Tũtingĩgĩkira Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa ngoro citũ. Ithuĩ no tũkũgocire, ithuĩ no tũkwambararirie na tũgũkumie na tũgũtĩe na twĩrutĩre rĩngĩ Ngai thĩinĩ waku, tũtuĩke ta mahaki na magongona mena riri metĩkĩrĩku matheru mbere yaku Ngai. Twakĩrekereria kũrwe mahinda maya makinya mawe gũtwarĩria, nĩ tondũ nĩ ũthiĩte ũgĩtwaragĩria na njĩra ya ũini, ũgatwarĩria na njĩra ya kũigua kiugo gĩgĩthomwo, njĩra ya mahoya. Maũndũ-inĩ mau mothe twĩkĩte nĩ warĩtie na ngoro citũ, gĩthiĩ na mbere na gũtũhingũra o matũ mahiu ma ngoro, nĩgetha onaguo mũgambo waku ihinda rĩrĩ tũigue na tũthikĩrĩrie. Makĩria ngoro ĩno hinya na wendo wa kũmenya nĩkĩ ũratwĩra, ũrotũmbĩra ngoro teyo. Kĩarie na ithuĩ mahinda maya watũgomania gĩikaro gĩkĩ, twenyũrĩre mũgate ũcio wa muoyo, mũgate ũcio wa gũtũhũnia, mũgate ũcio wa gũtũma tũtũre muoyo. Gĩtũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Tuketi na Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Kĩngeithĩrie mũcirika ũcio wĩ mwena waku ũrĩa o mũtho mbere thutha ũmwĩre Happy New Year. Nĩ wega mwaka no mwerũ mũno. Ndĩrĩrakinya hau ha gũtiga kuga ũguo, na nĩ tũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrehe rĩngĩ. Even when we were crossing over, gũtũcokanĩrĩria ũguo tũcokanĩrĩria, we don't take it for granted today. Praise the name of the Lord. Na tũgakena nĩ ũndũ wa Ngai gũtũiga twĩ muoyo, o toguo twahoya. Ithuĩ nĩ gũtanya tũtanyaga, but the Lord crowns it all. Mwathani nĩ wokinyanagĩria na nĩ wotũmaga maũndũ mau matũtanyĩte na tũrona mekĩke. Koguo ithuothe nĩ twakĩagĩrĩire gũikara na njĩra ĩyo ya living by faith and not living by sight. Ti ũhoro atĩ twĩkuo atĩ maũndũ magĩikare ũrĩa ithuĩ tũngĩenda. Rĩmwe nĩ twendaga maikare ũrĩa tũrenda gũkarema, no Ngai anatũma maikare ũrĩa we arenda, na nĩ tũiganagĩra mũbango-inĩ wake. Jina la Bwana litukuzwe. Tũrĩ na family yakwa rĩ gũkũ, no atũgeithie. Ndiramenya tũ boys kũrĩa marĩ, nĩ tũkũmacaria kũu marĩ. God is good and all the time. Yes, even this moment, He's a good and faithful God. Njĩtagwo Lea wa Kamau, nĩ honokete rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, ĩna thayũ na gĩkeno kĩa ũhonokio. Nĩ kũmenya menyete atĩ harĩa ndutĩte na harĩa nginyĩte
it has taken his mighty hand. Bwana asifiwe. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ona mwaka ũyũ mwerũ nĩ agũthiĩ na mbere atukuĩte na atunyitĩrĩire na nĩgetha tukona gaturumo ka mwaka ũyũ wa 2026. So we trust in the Lord as a family na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ agũtũhotanĩra. God bless you so much. Thank you, thank you. Muhũrĩrei karohi kega no wega gũtetera mũndũ wa mũndũ. Tũraririkanaga ihinda rĩrĩ rĩa the beginning of the year. We have indeed entered our third year in this parish. Na no tũgũkĩhoya Ngai athiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ. O mũthenya na itirũka rĩake na ikereka rĩake. No mambo inasonga. Rĩu tũgũthiĩ kũmũcerera rĩa gatatũ, the third moment of pastoral visitation. Mĩaka ĩrĩa ĩkĩheanagwo nĩ VBA. Rĩu twahũra mwaka ĩtigarĩte ĩrĩ. Koguo na no wega gũkĩmũmenyithagia ũguo. Jina la Bwana litukuzwe. Koguo we are also racing against time. Tondũ naguo mahinda tũtirĩ namo maingĩ. Koguo we need to do what we are supposed to do, of course, in the will of God. Nĩgetha tũtika na gĩkinye hĩndĩ ĩyo ya kwĩrwo tume parish ĩno. Tũkorwo ũrĩa Ngai endaga tũhingie tũtihingĩtie. Koguo we are still committed to fulfill the purposes of God. Gũtũ appoint ihinda ta rĩrĩ tũkorwo tũrĩ na inyuĩ. And we want to believe that the Lord is going to walk with us. Praise the name of the Lord. Ndakena nĩ kuona Nyandia wa Kang'ethe. Twatũraga nake youth-inĩ yetagwo Kikuyu Presbyterian Youth. Ĩni hũrĩrai Nyandia rũhĩ. Rĩu twagĩkoragwo tũrĩ me youth kũu. Tũtiakĩũĩ nĩ ngakora baba wao gũkũ. Mahinda magĩthiĩ na gwathiũrũrũkanwo na gwagĩthiũrũrũkanwo. Nyandia nĩ ndatuĩkire mũtungatĩri. Rĩu koguo agĩtigĩrĩire tũkĩrĩ me youth. And we really thank God. Na ithe wa Nũgĩ agĩkoragwo patron witũ. Arĩ patron wa youth ĩyo. Lifetime patron. Lifetime patron wa youth ĩyo. Na nowe wa understandaga mĩkĩre ya youth. Koguo session cia hĩndĩ ĩyo yacamania amwĩraga youth nĩ yaku. Wĩke ũrĩa ũgwĩka nayo. Now we thank God we thank God that we are here. We are by the grace of God. Praise the name of the Lord. Tikwenda gũikara mũno, we should be through by 1. Koguo mũnjĩtĩkĩrie twĩke ũrĩa tũreka. Indeed today is a special Sunday. O toguo twoiga. It is the beginning of the year. Na torĩa mũĩ, every beginning of the year we do present a theme ĩrĩa ĩgũtũkua mwaka ũcio. Na mwaka ũyũ Mwathani nĩ aratũheire kiugo gĩake thĩinĩ wa 2 Peter chapter 1 verse 19. Na arĩa marĩ during the crossover kesha tukiaranĩria na tukibatithia theme ĩyo tukiuga we want to be grounded in the true prophetic word of God. Newe gĩtuĩka nĩyo the clarion call itũ mwaka ũyũ. We want to be grounded in that true prophetic word of God. Na thimu ĩyo nĩyo atĩ ningĩ tũkĩrĩ na ũhoro ũrĩa anabii marathire. We are custodians. Praise the name of the Lord. Tũrĩ akui na amenyereri a ũhoro ũcio. Naguo nĩ mwĩkĩre hinya, nĩguo Peter eraga kanitha wa Kristo. Nĩ mwĩkĩre hinya o makĩria. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũũrũmbũyagia. Athomi a Gĩkũyũ kĩrigo kĩrĩa kĩragwo nĩ mwagĩrĩire nĩ ti kũrũmbũya. Kũrũmbũya is another statement. Nĩ kũũrũmbũya. Nĩ mwagĩrĩire nĩ kũũrũmbũya ũhoro ũcio mwĩkĩre hinya. Mambo hayo ambayo yalinenwa na vinywa vya manabii na mitume
uhoro ucio nĩ mwĩkĩre hinya na nĩguo inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiya nĩ ũndũ ũtariĩ ta tawa ũkwara handũ harĩ na mairia. Nĩ tũkũririkananagia rũcinĩ arĩa moima gĩthũngũ harĩ mwena kũrarĩ na andũ marenda marathikagwo na toci nĩgetha ikare mũrĩkĩte kũu thĩinĩ atĩ anga yathira ngakĩ anga yahora anga ya mahiga mathira ndeto ta icio. No ithuĩ ta Kristiano nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio anabii marĩ naguo na nĩ ũhoro mwĩkĩre hinya na ũhoro ũcio nĩguo tũmũrĩkagĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mairia. Praise the name of the Lord. O nginyagia hĩndĩ ĩrĩa coro ũkahuhwo twĩkore tũnyitanĩte na Kristo ũcio watwĩtire. And we will do good to endear yourself to the word of God. Praise the name of the Lord. Tũrerirĩria ta athuri a kanitha na mũtungatĩri wanyu as your leaders gũtongoria a well Bible excited church. You know, kanitha we mũbango-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Kanitha ũraria kiugo kĩa Ngai, a Bible speaking church. You know, a well, andũ mararĩa kiugo, andũ marenyũranga mũgate wa muoyo na magaikara ta Jesu. Jesu ona magerio marĩonire. If you read in Matthew 4, na hau ũguo verse 19 nĩ na hau ũguo magerio marĩa mothe matũnganire na Jesu Kristo mothe ndamahotire nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, amahotire nĩ ũndũ wa kuga it is written. Praise the name of the Lord. Na korwo no tũgĩe na kanitha ta ũcio wĩtagwo PCA Mũkũyũ Parish, kanitha ũrahotana ti ũndũ atĩ wĩna indo nyingĩ mũno na maũndũ maingĩ, no nĩ kanitha ũraria prophetically the word of God. Na maũndũ nĩ mekĩkaga andũ maria kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai na nĩ kwĩragwo na nĩ tũkwaria ndeto ĩno mũno, nĩ tũkwaria kiugo gĩkĩ mũno. We are going to chambua this word very well. You know, ũngĩthoma Bible-inĩ onaigua kiugo kĩa Ngai kĩanario gĩgatũra mĩtarakwa ya mũtitũ. You know, kĩaragio thwariga cia mũtitũ igaciara nĩ tondũ hinya wakĩo nĩ ũtũmaga kũgĩe kĩndũ gũtarĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. I pray that our church will be drawn into the word of God. Thutha wa maũndũ marĩa mothe marario na the world of information, the world of all the, you know, exposure ya yothe ĩkuo thĩ ĩno, we need to expose ourselves to the word of God. Jina la Bwana litukuzwe. Jeremiah 6 nĩ tũkũ-excitanaga kiugo gĩkĩ. Mũnabii Jeremiah gwĩciria arahũrĩtwo nĩ Ngai ihinda ta rĩrĩ. We were speaking na tũraragia na mũtungatĩri ũngĩ. You know, tũkĩhoya handũ tũrarĩ tũkĩhoyanĩra na thimũ. We were praying over online prayers. Na aratũririkania this is not the time omwe witũ tũngĩendire gwĩtwo nĩ Ngai. But God in his own will, he saw it worth for us gũkorwo tũrĩ anabii ake mahinda ta maya. Nake Jeremiah etĩtwo mahinda ta maya na akageria kwĩra andũ macokerere njĩra iria ingĩmaguna na macokerere maũndũ-inĩ marĩa mangĩtuĩka ũteithio harĩo. Na akageria kũhĩta rũrĩrĩ rwa Isiraeli so that they may understand njĩra iria ingĩmarehera ũhoreru wa mĩtũrĩre yao. In Jeremiah 6 verse 16 nĩguo ameraga Jehova egũkiuga ũũ atĩrĩrĩ, ta rũgamai magomano-inĩ ma njĩra mũtuĩrie ũhoro na mũhoe kĩrĩra kĩa ũrĩa mĩthiĩre ya tene yatariĩ. Jina la Bwana litukuzwe. The old hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na aciari matathiĩte cukuru, na nĩ ndĩmũheaga rũgano rwa maitũ witũ ona atarĩ mũthomu,
maitũ nĩ arĩ na Bible na atoĩ kũmĩthoma, no tondũ nĩ atwarĩte ciana ciake cukuru, twathiaga tũgaikarania nake ndĩ kahĩ kanini, akoiga hau hathomwo nĩ Elder Timothy, kururĩra na wandĩke, no kũnja karatathi kau ka Bible, na twakinya mũciĩ no nginya ũthome word by word. Akristiano acio moĩ njĩra na mamathaga kĩrĩra kĩa Ngai, nĩ tũrathiĩ makĩhukaga makĩagaga ihinda rĩrĩ twĩnarĩo. Jeremiah akĩra andũ, rũgamai magomano-inĩ ma njĩra, mũtuĩrie njĩra ĩyo ya tene, njĩra ĩyo ũhoro ũcio mũhoe kĩrĩra kĩa ũrĩa mĩthiĩre ĩyo ya tene yatariĩ, o ĩrĩa yerekereire, nĩguo mũmĩrũmagĩrĩre, nacio ngoro cianyu nĩ ikahurũka. Praise the name of the Lord. Ngoro cianyu nĩ ikagĩa na kĩhurũko. But at the same time, o ta ũrĩa gwatariĩ, no taguo mahinda ta maya kũraikara. Andũ acio Jeremiah manĩrĩire makiuga njĩra ĩyo tũtikũmĩenda, tiga gũtũthumbũra na gũtinda ũgĩtũririkania ũrĩa Ngai aragia na maathani make, akĩmahe maathani 10 mau nĩ magũtũhinyĩrĩria. You know, Ngai angĩkorwo atũmbire tũkenage nĩ ũndũ wa ũmbi wake, ndangĩkĩiga mawatho ma gũtũhinyĩrĩria, nao makariganĩrwo atĩ mawatho mau nĩ magũtũma maikarage na thayũ na maikarage na gĩkeno kĩa mĩtũrĩre yao. I pray that our parish will be grounded in the word of God. Praise the name of the Lord. I pray atĩ ciugo cia Ngai, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkwenyũrangwo district-inĩ citũ, family-inĩ citũ. I pray atĩ andũ nĩ megũtuĩka ta Bereans, andũ maratuĩria ũhoro wa Ngai na ũhoro wa ma, makaũtuĩria, makaũrĩa, makarũgamaga makoiga it is written. Praise the name of the Lord. Na nginya magiona na shaitani mũno, akera shaitani, go back, go behind me Satan, tondũ ndĩmwarĩre nĩ ũtheri, magũrũ makwa matingĩhĩngĩka, ndingĩhĩngĩka rĩrĩa ndĩna family yakwa, ndingĩhĩngĩka ũreri-inĩ wa family wa ciana, because it is written and I know the will of God. Praise the name of the Lord. Koguo tũkĩrĩ na ihinda rĩu rĩa gũkĩ-excite ũhoro-inĩ ũcio wa kiugo kĩa Ngai, and I want to excite you to join us in that journey ya kũmenya na gũchambua kiugo kĩa Ngai topically. Ona no ndĩrathiĩ ngenda na nĩ ndĩrenda kũgwa magerio-inĩ mau mũno, nĩ mega, ngahoya kana hĩndĩ ĩrĩa tũkũraũnci ũhoro, we are going to study word by word the whole Bible. Hĩndĩ ĩngĩ tũgekora mwaka ũngĩ tũgakorwo tũthiĩte rũgendo rwa Biblia yothe ta parish. Jina la Bwana litukuzwe. We want to fall magerio ta mau tũngĩgwa thĩinĩ wamo, no matũgune na no matuĩke ũteithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Secondly, today is a very special day, nĩ ũndũ nĩguo tũrenda kũingĩra kuma rũciũ mahoya ma thikũ 21. We have 21 days of prayer and fasting. Na thikũ ici 21 nĩ declared nĩ kanitha wothe wa Presbyterian. Ono ngoro ikĩhetwo presbyteries citũ ciothe, na presbytery itũ ya Rũirũ ĩkaheo mũthenya wa mweri 8. No ithuĩ ta parish mũtugo-inĩ witũ twanagĩa na ihinda rĩa kũhoya, na mũtugo ũcio no tũgũkĩenda kũkĩũrũmĩrĩra. Mũndũ gwĩtwo Isaiah, in Isaiah chapter 62 ĩyo twathoma, akiuga for Zion's sake, nĩ ũndũ wa Zayuni niĩ ndigũkira. Na no hoe tũgĩe na Kristiano mahana ũguo, nĩ ũndũ wa family ciao matigakire, nĩ ũndũ wa ciana cianyu mũtigakire, nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa Ngai amwĩhokeire mũtigakire. Isaiah akĩanĩrĩra na agĩtua mũnabii, kana ti gwĩtua, you know, akĩarahũka to his calling, akĩarahũka mwĩto-inĩ wake, na akiuga nĩ ũndũ wa Jerusalem niĩ ndigũkira. Praise the name of the Lord. And for Jerusalem's sake I will not be quiet. Nginyagia ũthingu wa Jerusalem ĩno ware o ta riũa,
no there na ũcangarare ũrĩa kwagĩrĩire. Ona ũhoro wa ũhonokio wakane o ta tawa, gĩa Gĩthũngũ kĩroiga and her salvation like a burning torch. Rĩu nĩ ndĩraririkanagia rĩu rĩrĩa kũraragio ũhoro wa torch kũndũ nĩ ndĩronaga ũhoro ũyũ. Rĩu andũ acio maradependi na torch ya ĩthondeketwo, Ngai aromateithia mamenye nĩ kũrĩ kiugo gĩkaga atĩa. No tondũ nĩ wĩtĩkio wa we can do nothing about it, reke metĩkia atĩa. Na let people be, mũtigathĩna nĩ mũndũ ona wĩtĩkio wake aikare ũguo. No ithuĩ twĩ gũkũ nĩ tũrĩ na tawa ũrĩa wĩkaga atĩa, ũtũmũrĩkagĩra, na nĩguo na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Isaya gĩkiuga nĩ ũndũ wa Jerusalem na nĩ ũndũ wa Zion, niĩ nĩ ngwĩrutĩra, ndigũkira nginyagia nyone ũtheri wa Jerusalem ĩno nĩ mũcangararu. Ona ũhoro wa ũhonokio nĩ ũrakana o ta tawa. Na verse 7 kana verse 6 ya kiugo kĩu, tondũ tũtirĩ na mathaa maingĩ ma gwĩka ũhoro ũyũ, akoiga atĩ nabii Isaya akoiga, thingo-inĩ cianyu, on your walls, O Jerusalem, nĩ njigĩte arangĩri. You know, nĩ njigĩte thingo-inĩ cianyu we Jerusalem, nao matirĩ hingo magakira. Matirĩ hingo magakira ũtukũ kana kĩ? Ũtukũ kana mũthenya. Mwathani arotũteithia twarahũkĩre mũtugo wa mahoya ũtukũ kana mũthenya. Inyuĩ arĩa mũkayagĩra Jehova, inyuĩ aciari mũkayagĩra Jehova, you know, mũkĩmũririkanagia maũndũ, menyai mũhurũke. Hallelujah. Menyai mũhurũke. Arahũkĩrai kanitha, arahũkai ũhoro-inĩ wa mahoya. Inyuĩ mũmũririkanagia maũndũ ma ciana cianyu, arahũkai. Inyuĩ mũririkanagia Ngai ũhoro wa ihiko cianyu, arahũkai. Inyuĩ mũririkanagia Ngai ũhoro wa bũrũri, tũingĩrĩte ihinda iritũ mũno rĩa siasa na cia maũndũ ma 2027, ihinda rĩrĩa gũkoragwo na maũndũ. Yuna nĩ njũĩ ta rĩu tũtiĩrĩgĩte gũcererwo nĩ mapolitician, nĩ rĩu mona magĩũka makiuga mũtungatĩri tũhoere. You are going to see them. Na kĩhinda kĩnene matikoretwo me gũkũ. An magerio mau nĩ megũtũkora ithuothe. To mũtungatĩri megũtũkora ithuothe. Ithuĩ no nginya twarahũkĩre bũrũri. Inyuĩ mũgwetagĩra Jehova. Maũndũ ma Jerusalem ĩno ĩgwĩtwo Kenya. Maũndũ ma Jerusalem ĩyo ĩgwĩtwo mũciĩ waku. Menyai mũkire. Praise the name of the Lord. Arise in prayer. Arise and let the Lord come. Rekei Ngai oke maũndũ-inĩ mau. You know, inyuĩ na you know na noguo Isaya akiuga, be not, yani muhari wa mũgwanja wa Isaiah 62 ĩkoiga, and give him no rest. Mũtikareke Ngai ahurũke. Mũtikamũreke ahurũke. Matthew 7:7. You know, liga hoyai nĩ mũgwĩka atĩa? Rekei jaji ũyũ, rekei Ngai ũyũ aigue mĩgambo itũ ya mahoya. Reke Ngai aigue tũkĩmũmatha. Tondũ atwĩrĩire twamũmatha nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkuona. Twaringaringa mĩrango, Ngai atwĩrĩte nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũtũhingũrĩra. Let us not make God rest because of Jerusalem. Praise the name of the Lord. Until this Jerusalem is established and makes it a praise in the earth. Ginyagia Jerusalem ĩyo ĩgonyokete, ikarĩte ĩna nduma, ũtheri wayo na ĩtuĩke handũ hena igweta thĩ yothe. Mwathani arotũteithia twarahũkĩre ũhoro wa mahoya. Nĩ tũroiga district nĩ ngwete na nĩ ciagwetwo. Ndũgagĩeterere kũrũgama na mũthenya ũmwe wa district. Hallelujah. Ukiuga atĩ yes nĩ ũgwĩka wega, ũngĩgĩkorwo no mũthenya ũcio ũkarũgama, Ngai arokũrathima na gũteithie na tũme ũkahingia ũguo wĩrĩtwo nĩ district. No ndigũkĩenda ũtuĩke ngombo ya mũthenya kĩ? Ĩtĩkĩra kuoya mĩthenya ĩtatũ ĩrĩ, wiki ĩmwe, ĩtĩkĩra kumagara gũthiĩ keheri-inĩ. Inyuĩ atumia ingatai athuri anyu mũmere, thiĩ kanitha-inĩ ũgatũhoere.
thiĩ ũgaturutĩra igongona ta Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Na inyuĩ athuri mwĩre atumia thiĩ Shilo mũgatũhoere ta Hana. Ngai ahota gũtũririkanĩra kũu Shilo. Let us arise and pray. Praise the name of the Lord. Rekai twarahũkĩre mũtugo ũyũ wa mahoya. Mirango ya gũkũ kanitha nĩ gũkorwo ĩmĩhingũre. We are going to make sure that there is good environment. Gũtirĩ na inegene na prayer room. Nĩ gũkorwo ĩ njega for us to pray. Ona rĩtwa rĩaku rĩngĩkĩoneka ina prayer center. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroeka atĩa? Rĩrogocwo. Mũngĩũngana mũrĩ atatũ, muge nĩ tũkuoya ũhoro ũyũ tũhoe. How wonderful it will be. Praise the name of the Lord. Tukiri na ũhoro ũcio wa ũhoro wa mahoya. Na mweri ici tũrega na nĩ tũgacokanĩrĩria district mahoya-inĩ. No tũkũrora tuone kana nĩ gatuĩka mũthenya witũ wa parish yothe tũke tũcamanie ũrĩa tũcamanagia gũkũ tũgĩe na a good moment of prayer. Tukĩraga Ngai atũtongorie na tũtongorie na tũnyitĩrĩre family-inĩ citũ, bũrũri-inĩ, motungata-inĩ, maũndũ marĩa maratũthĩnia. Let us present them to God in prayer. Mathayo 11 mũhari wa 28 yugaga ũkani kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte na mwĩna mĩrigo kĩ mĩritũ, na Ngai agatwĩrĩra nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũmũhurũkia. Praise the name of the Lord. Ĩtĩkĩra kwaga kũnogio nĩ kĩmũrigo kĩrĩa ũkuĩte. The Lord has provided us a moment to pray together as a parish. We also join today in a moment of thanksgiving. Na nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho na andũ a kanitha wa bithie nĩ tũkwenda gũthiĩ tũgĩthambagio. Kuna watu walikuwa wananipigia simu kuniuliza, mchungaji, leo na tondu mũtiatwĩrĩte atĩ nĩ tũgacokia ngatho na nĩ tũĩ ũrĩa ngatho ciũkaga. Kimwĩra kam gũtirĩ igongona rĩa bata ta rĩa mũndũ gũcokeria Ngai ngatho erutĩire ngoro yake. Igongona rĩa mbere Ngai endaga nĩ rĩaku. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. No mũrehera indo ciakwa irege tondu onawe nĩ akũregete. We are having a moment of thanksgiving, dedicating ourselves to God. Na turera naguo turenda kuga arĩa marutire ngatho ciao hĩndĩ ya Christmas, arĩa marutire mweri 28, arĩa makoretwo makĩruta in that period. Twanĩrĩirwo nĩ karani witũ atĩ nĩ tũgakrimax ũhoro ũcio mweri kĩ? Mweri 4. Ithe tiguo twanĩrĩirwo. Tũgĩũkĩte ũmũthĩ in that moment ya kwĩdedicate mwaka ũyũ. Tukĩraga Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari tondũ ona indo no arĩtũhe cia kũmũrutĩra. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tukifika wakati huo ndũkehũre tondũ andũ nĩ marecũthũra icamio cia atĩ I'm guilty, ndinoka ũrĩa ngĩagĩrĩire nĩ gũcokia ngatho. Amba ũke we mwenyewe. Ona ngatho ona rũciũ noke no ciũke, ithe tiguoi. Ona next week, ona next month. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai atangĩcokerio kĩ? No kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mwaka nĩ tũgũgwĩta haha mbere tũhoe nawe. Wĩrekererie kũrĩ Ngai. Wĩdedicate we na family yaku. Ũhana ta igongona rĩngĩkenia Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tutakuwa na huo wakati tuhana ta ndoya mandĩkĩtwo ithoma rĩrĩa tũthomire the 10 lepers. Makorire omena mangũ no nĩ mekĩrwo kĩũndũ. Me haraihu makĩigua Jesu nĩ arahĩtũka itũra rĩa kwao. Makĩanĩrĩra makiuga Jesu mũnene witũ. Ĩka atĩa? Tũiguĩre tha. Ithe tiguo? Makĩmwĩra tũiguĩre tha. Nake Jesu akĩmera inyuĩ ona mũtirabatara mũnguhĩrĩrie tondũ mwahota kũnguhĩrĩria na ndũmarigwo nĩ atĩa ndĩrakuhĩrĩrio nĩ andũ a mangũ. Thiĩi mũkeonanie kũrĩ kĩ? Athĩnjĩri Ngai. Thiĩi kũu athĩnjĩri arĩa mamũtungataga mwĩonanie kũrĩo. Me njĩra-inĩ makĩhonio. Ĩroji ũngĩ makĩhonio. Na Ngai akagĩra andũ othe ikwari. Ona tarĩu tũkũhoya kwĩna mahoya tũkũhoya thikũ ici 21. Marathimithia andũ nginya matoĩ nginya mũrango wa kanitha. Praise the name of the Lord. Andũ angĩ a family cianyu marathimwo na maikare kĩruru-inĩ kĩa irathimo icio. Ona bũrũri ũgĩa na thayũ na nĩ kũrĩ andũ nginya matoĩ ũhoro wa kanitha ona makenerere thayũ wa Ngai ũrĩa angĩheana bũrũri-inĩ.
ni undu wa mahoya me kuu njira-ini makihonio. Umwe warĩ Mũsamaria rĩrĩa onire mani ndatherio na ndĩ gatagatĩ-inĩ ka Ayahudi aya angĩ kenda nĩ Ayahudi no niĩ Mũsamaria na niĩ ndirĩ mwĩtĩkĩrĩku kũrĩ andũ aya na ũtugi ũyũ wa ũhonio wa Jesu Kristo nĩ wanginyĩrĩra niĩ ndigũthiĩ na mbere ngũcoka harĩ ũcio ugire tũthiĩ ndĩmwĩre nĩ theririo. Bwana Yesu asifiwe. Agĩcoka akĩũria ithe ti ikũmi mekire atĩa mahonirio kenda meku tondũ acio kenda nĩ agũtake the grace of God for granted. Mena Jesu gũtakĩrĩ ũndũ Jesu atangĩkĩra family tũrakĩmũhoya geka akĩrĩ witũ no tugi wa kũhonio nĩkĩ no Mũsamaria nĩ ataũkĩirwo. It is not, the grace of God should not be taken for granted. Ngai arotwara hũrĩra kanitha wa Mũkũyũ andũ matarĩtĩkagĩra the grace of God for granted. Andũ matarĩonaga ũrĩa matongetio nĩ Ngai makona ta matarabatara Ngai. Andũ matarĩonaga ũrĩa Ngai amambararĩtie makona ta Ngai arabatara gũkorwo ekando. Reke kĩgongona gĩkĩ gitũ gĩkĩ kĩa Mũkũyũ we saturated with magongona ma gũcokeria Ngai ngatho. Jina la Bwana litukuzwe. Every reason uria Ngai areka is a reason to make us stand in the presence of God. Jina la Bwana litukuzwe. Akiraga ũguo tũkerana na nyina wa Tabi tondũ nĩ mũkĩo nĩ ndamumbũrĩire ngari itũ harĩ kĩrori kĩendaga gũtũnina nayo na tũgĩtaũra ũguo nake tondũ nĩ tũtaũraga ũhoro rĩmwe tũkenda kũũtaũra kĩithuĩ kĩithuĩ tũkaũtaũra. Tũreyũria kĩũria kĩa mbere, why now? Ngari ĩno ya gũthwo o haha ndereba ikaraga na kĩrori kĩoima kũrĩa guothe kĩoima kĩahũra ngari ingĩ inya ithuĩ twakĩnyitĩrĩra gĩtigathiĩ rũĩ-rĩ. Why o haha ndereba-inĩ o rĩu twathurwo tũtongorie presbytery ĩno-rĩ kaĩ ndereba ũyũ nyina Tabi akĩngwetera ndũtige amba ũtige tũhoe rĩu kĩra ihoya rĩrĩa twahoire Mwathani ũtereba wa presbytery ũgitĩre, ũtereba wa parish ũgitĩre, ũtereba wa family itũ ũgitĩre. We prayed it got to us a revelation na rĩmwe nĩ tũtaũraga maũndũ kĩithuĩ. Hallelujah. Na tukira, what can we render to God? Go to save. Na hau ngari ĩmwe twagũthirwo nayo na ndamwĩrire yarĩ ya mũtungatĩri wa kanitha wĩ haha Rũirũ. Tukiũrania na mũtungatĩri ũcio tũrana nĩkĩ, what is this? What is this? Na rĩu tũkĩmenya rĩu harĩ maũndũ maracenjirie na mekwenda kũrorwo na maitho mangĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We need to give thanks for everything he does to his people. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwoguo andũ a Ngai rekei tũtige gũtĩkĩra the grace of God for granted. Arahũkai tũsaturate kĩgongona gwitũ tũgĩe na ihinda ritũ rĩa ciro, tũgĩe na ihinda ritũ rĩa kũrũgamaga harĩ Ngai ũcio twakaire atwĩkĩre ũndũ atũkinyie mwaka ũyũ, ũcio twakaire atũkinyie. Yesterday tũrarĩ kũrĩa mwena wa Naikuru gũthika maitũ wa Susan wa Kamande. Mũtumia ũikarĩte mĩaka 115 na tũrakenerera Ngai atĩ ũcio ararĩire Christmas ĩmwe 2 3 Christmas 110 na icio orĩte cigana twĩna itũmi nyingĩ cia gũkenerera Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi Mungu ametutenda ya kumshukuru Mungu. Lastly, leo tukihane Mũsamaria ũyũ ũracokeria Ngai ngatho ti ũndũ atĩ nĩ ara deserve maũndũ mau Jesu ekire, no nĩ tondũ nĩ aramenya ũtugi ũyũ ti muoneki, nĩ ũthiraga na nĩ ũthamaga kana ũkeherera mũndũ na maũndũ marĩa mothe Ngai akire he mũndũ. Maũndũ marĩa Ngai athondekete he mũndũ akamathondeka makanjia gũitĩkĩrĩra kana gũthira.
ona ngoro amatha ngai nĩ ngai ũmũhoete akahoya njĩkĩra ũyũ no tondũ nĩ twagire kiugo kĩmwe gĩa gwĩkaga atĩa gũcokia ngatho maũndũ mau mothe makanjia gũtuĩka thĩna. May the Lord make us whole. Kũririkanagio nĩ Eroda wa Dimi atĩ nĩ kũrĩ na kũhonio na nĩ kũrĩ gũtuo mũndũ mũgima. Yani may God causing you to become whole. Praise the name of the Lord. You can be healed but still remain broken. No honio no remain broken. Oyo Mũsamaria ũguũrio ũcio nĩguo arĩ naguo. That yes, I'm healed, no nĩ ndĩrabatara gũcoka he Jesu to make me whole. Na nĩma rĩrĩa acokire he Jesu erirwo wĩtĩkio waku nĩ watũma ũtuĩke whole. Praise the name of the Lord. Ciugo icio Mwathani arotwarĩria. And finally today nĩ ũndũ wa ciana citũ, we are going to dedicate them as they go back to school. Na nĩ tũkugĩte in the first service atĩ Deuteronomy 31 verse 8 is their portion. Atĩ nĩ Ngai ũgũtwarana nao, nĩ Ngai ũkũmagia mbere, matirabatara gwĩtigĩra maũndũ marĩa mothe me macukuru-inĩ maitũ. We want to commit and to commend them in the hands of the Lord. Na tũiga rũcinĩ ũndũ ũyũ nĩ tũrĩ wĩkaga, shall be having such occasions cia kũdedicate ciana citũ every time they are leaving us going back to school. Koguo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩu na nĩ ngũhoya tũtongorio ihinda rĩu as we wind up nĩ Elder Wadimi as we do that final bit. Bwana Yesu asifiwe. Let us appreciate our parish minister nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩa goro. Cokerie Mwathani ngatho ithuothe nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Let us appreciate the Lord. Ona nĩ ingĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe muoroto wa mwaka ũyũ. Ũcio thimu ĩyo tũraheirwo twĩhandĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa the true prophetic word of God. Nĩ tũgũthiĩ kũheana iheo citũ ona tũgĩkaga maũndũ macio mũtungatĩri atwĩra ũhoro wa kwĩneana kwĩ Mwathani, dedicating ourselves mwaka-inĩ ũyũ, ona gũcokeria Mwathani ngatho o mũndũ na rita rĩake, ningĩ o mũndũ na family, ona ningĩ o mũndũ ithuothe hamwe ta kanitha. Na tũgĩka ũguo angĩkorwo ndĩkuonete bahasha ya gũcokia ngatho no ũria ashes harĩa marĩ no ũheo. Angĩkorwo nĩ ũcoketie ngatho na njĩra ya M-Pesa no wega. Angĩkorwo nĩ wacoketie hĩndĩ ya season ĩno ya Christmas no wega. No nĩ tũgũthiĩ na njĩra ya mwanya ũrĩa tũkwenda kũheana direction ihinda rĩrĩ. Tũgwĩta district ithano nĩ mwĩtwo district 15. Tũtireka ũguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ nĩ atĩ tũtingĩhota kũiganĩra haha ithuothe twetana hamwe. Na tweta district cia ithano, district treasurer kana deacon nĩ agũka oe kĩondo kĩa district. Arĩkia kuoya members all the our district nĩ mekumĩra haha mbere nĩguo tũgĩe na ihinda rĩa mahoya. Tũtongoretio nĩ mũtungatĩri rĩa kũdedicate ithuothe mwaka ũyũ gũcokeria Mwathani ngatho twĩ hamwe. O mũndũ na nĩ tũgũcoka ningĩ tũdedicate ciana citũ mwaka-inĩ ũyũ igĩcoka thukuru na nĩ tũkũrathimwo tũgĩka ũguo. Twarĩkia mahoya macio nĩrĩo tũrĩkĩra iheo citũ na tũrarehe okorwo nĩ ngatho kana nĩ tithe or any form of giving. Please come forward wĩharĩrie gwĩka ũguo. Arĩa makũheana na M-Pesa, the pay bill will be projected. Na tũkwambĩrĩria na district ici, tũkwambĩrĩria na Berea, Shalom, Deta na Deacon agoka akoya kĩondo kĩao na members ya district ĩyo makamũrũmĩrĩra othe gũka haha mbere. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitana ũguo twambĩrĩrio na Berea, Shalom, Reri, Berea, Shalom. The next one nĩ rĩkũ? Canaan na El Shaddai. Nĩguo? Aya, please deacons mweke na ihenya na inyuĩ members othe hamwe na ciana cianyu. Oko kwĩ mwana wĩ nja ndũgetĩkĩre aikare nja. Ona mũyuthi please wahimize waje othe tondũ nĩtũkũgĩa na mahinda ma mahoya. Nacio district icio Deta tuga Reri, Berea, Shalom, El Shaddai na Canaan. Na inyuĩ members inyuothe a district icio mũgũka mũrũgame haha mbere na iheo cianyu na mũtungatĩri nĩ agũtũtwarithia session ĩyo.
Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe andũ Haya, district ici mbere ya Canaan Leri, El Shaddai na Shalom. Members, ukani kama vile ulivyo uko uguo hana na ndugathine with your children together with them, all of you ukani haha uguo ukani niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage mũngĩhota gũikara ta bamĩrĩ no wega tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda igocio irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo. Kanitha tũrũgame, kanitha tũrũgame. Giragiakwe no gĩthengia hinya waku ndingĩtindaga mwarĩte mĩraini tigai ũkani getha tũtige kũikara kũrĩa korido-inĩ. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũigua. Thiĩ mbere ya Ngai o mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ, thiĩ na mbere ya Ngai ũkĩririkanaga mũtũrĩre waku, ũkĩririkanaga bamĩrĩ ĩyo ũrũgamĩte nayo, ona ũkĩririkanaga mũtũrĩre ũcio wĩ naguo, the beginning kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mwaka. Just dedicate yourselves as a family, we dedicate harĩ Ngai, wĩneane ta igongona rĩriri na gwĩtĩkĩrĩka, igongona itheru maitho-inĩ ma Ngai, ĩra Ngai agũtongorie. We want to have a special moment to begin with God. Ona ithuĩ twĩ kũu itĩ-inĩ tũroere andũ a district ici cia Shalom Leri, Berea na Canaan, ona El Shaddai. We pray for the members maya mangĩhotana, ona ithuĩ nĩ tũhotanĩte ta kanitha. Just commit them to God. Release ona inyuĩ athuri mũrũgamĩte na district ici cianyu, hoerai members aya anyu aya mũrĩithagia nĩgetha magĩrĩrwo nĩ ũtũũro, magacĩrĩrwo nĩ maũndũ mao. Ngai amonekanĩre, atuĩke tawa, atuĩke ũtheri wa magũrũ mao. Ngai atuĩke wa kũma-affect nĩgetha mathiĩ mwena-inĩ wa Ngai ũrĩa ũhotanaga, mwena-inĩ ũcio wa Ngai ũrĩa wĩiyũrĩtwo nĩ riri, wĩiyũrĩtwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Just have a moment of thanksgiving, a moment of dedicating yourself to God, dedicating your family, dedicating your children, dedicating your affairs of the year before God in the name of Jesus. It's a wonderful moment in the presence of the Almighty. Rekei tũhoe twĩ ngwatanĩro rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Twarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtũhete arĩ ciro itũ. Twarũgama gĩikaro gĩkĩ ũtwĩtaga o mahinda gũtũrathimĩra ho. Twarũgama haha twananĩrĩra
ta migambo yanĩrĩirwo nĩ acio marĩ na mango 10 nĩ tondũ hau marĩ warĩ ho na rĩrĩa makayaga nĩ waiguire. Gĩikaro gĩkĩ nĩkĩo tũgĩũkaga tũgagũkaĩra na matũ maku matirĩ magĩa njika, maitho maku matirĩ magĩa njereri makaga gũtuona. Mwathani, ngoro yaku ndĩrĩ yatũraihĩrĩria. You are a never close friend to us, your people. Twagĩkũgoca twakĩrũgama mbere yaku hamwe na andũ aitũ na ciana iria tũrathimĩte, hamwe na aciari aitũ Ngai, tũrũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria na gũtũhe kĩheo kĩa mwaka wa 2026. We appreciate your love. We appreciate your leadership, oh God. We appreciate atĩ nĩ guoko gwaku gũtũkinyithĩtie haha Mwathani. Na rĩu aya nĩ marũgama district ici twagweta, twenda kũmarathimithia kũrĩ we Mwathani ta mũhĩrĩga wa wĩtĩkio. Aya nĩ twoiga nĩ arathime, aya nĩ twanĩrĩra nĩ ahotani, aya nĩ twanĩrĩra nĩ atuge nĩ ũtugi wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, mwaka ũyũ ũrotũma ũmagĩrĩre, mwaka ũyũ ũrotũma ũgĩe na bũthi, mwaka ũyũ ũrotũma ũtuĩke ũgĩe na ũnoru mĩtũrĩre-inĩ handũ aya Ngai, biacara-inĩ ciao, mawĩra-inĩ mao ma kwandĩkwo, ũrĩmi-inĩ na ũrĩithi-inĩ wao, kumagara-inĩ kwao, gũcoka kwao, nyũmba-inĩ ciao, maũndũ-inĩ mao na marĩa maramathĩnia. Beautify them, reign in them, magacĩrithio ũtũũro-inĩ wao. Magĩũka na ngatho marũgamĩte kũrĩ we, moka na mĩhothi ĩrĩa ya kawaida, moka na icunjĩ cia 10, marũgama mbere yaku magũcokerie ngatho na mũhera. Amũkĩra ngatho ici no itherie naya ũmatũngie mũnyaka wa irathimo, ũmatũngie mũnyaka wa ũhotani, ũmatũngie mũnyaka wa kũgarũrĩrwo ũtũũro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nakuo kũrĩa Shaitani ararahũrĩte maũndũ make ma kũmonoha na ma kũrehe ũũru, ũrohota maũndũ mau mothe. Hinya waku ũromomora irĩma icio ciothe, hinya waku ũroinanga macoki mau mothe, na waya Ngai ũromahumbithia icoki rĩaku rĩu inyoroku na rĩega na ihũthũ. Marathime na rĩu nĩ tuoka kũrĩ we nĩ ũndũ wa ciana ciao iria ciarĩtwo district-inĩ ciĩracoka macukuru, district-inĩ ya Shalom, ya Reri na Berea, ona Kanani, ona El Shaddai. Ciana iria ciothe cie district ĩno igũcoka macukuru irothiĩ na thayũ waku, ũromatongoria na ũtheri waku, ũrotũma magĩrĩrwo nĩ gĩthomo kĩrĩa mathiĩ gũthoma na tamu ĩno ĩrotuĩka njega. Magĩthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ tondũ nĩ mwaka mwerũ, ũromarahũrĩra hinya wa ku-understand ona subject iria megũkora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na toguo amakinyĩria ihinda rĩrĩ rĩa gũcoka cukuru mena thayũ, ũrotũma magatũhũndũkĩra na thayũ waku, marĩa agitĩre na marĩa amenyerere na marĩa ikarie nĩwe. Kĩrathimo gĩaku kĩroma gĩa mbere, wega waku ũromaingĩhĩra, na waya district ici marotũra marĩa rathime. Twatangaza baraka zako juu ya maisha ya hawa, in the name of God the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen, amen. Karurukani mwamukire mihothi yanyu. Kanitha no tuikare. Thank you. Tuthie na mbere na kuheana iheo citu kuringana na district na cio district cikorwo ikihariria tu Betheli, Ebeneza, Tumaini, Goshen na Zion. Deacons acio no makire guka turehe indo citu. If you have to give through M-Pesa, the pay bill is there. Just indicate ole toke ikiriraga district na giving. Deacons are district issue, please. Betheli, Ebeneza, Tumaini, Zion and Goshen. Now members meharirie moke oguo tweka.
Ebenezer, members ya Ebenezer, members ya Goshen, Tumaini. Hiyo ingine ni Zion. Hiyo ingine ni gani? Ya tano. Goshen iko hapa, Ebenezer, Tumaini, Zion. Bethel. Nire kwa hiyo Bethel. Happy Bethel. Kani members. Muke na ciana cianyu. Ngai wakwa nie ningegaga muno kicurania kwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩũndũ woti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa Baba wĩ mũnene. Elders ya district ici no moke. Turugamite oguo mbere ya Ngai. Inyuĩ mũrũgamĩte ha nĩ ũndũ wa family, nĩ ũndũ waku we kĩũmbe. Ĩra Ngai ũndũ, ĩra wĩrekererie wĩ dedicate harĩ Ngai we na nyũmba yaku. Wĩamũrĩre Ngai o rĩngĩ. Recommit yourself to the Lord. Recommit your family, recommit your children, even your parents to God Almighty. Wĩrekererie moko-inĩ ma ũcio Ngai mwene hinya, nigetha muhotithio na mwaka ũyũ ũtuĩke mwagĩrĩru na mũkinyanĩru harĩ inyuĩ, harĩ mĩtũrĩre yanyu, gũthiĩ kwanyu, kumagara maũndũ-inĩ marĩa ona maritũhĩte harĩ inyuĩ. Ngai oke amũhũthĩrie, Ngai oke amũteithie, amũtuge na ũtugi wake wa igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Let the Lord reign, let the Lord come, let the Lord be the anchor of your hearts. Atuĩke na nga yanyu, amũnyite, amũtongorie, amũnyitĩrĩre, amũtungate. Roho wa Ngai amũiyũrĩrĩre, Roho wa Ngai amũteithie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa mwaka ũyũ, maũndũ-inĩ mothe ma mwaka ũyũ. Let the Lord take the lead, let the Lord take the leadership in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa Baba wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngai tũhoe mahoya ma ngwatanĩro rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru.
ici nĩ ndungata ciaku ciarũgama mbere yaku, arĩa ũigĩte rũgongo rwa Betheli, Zion, Tumaini, Goshen ona Ebeneza. No kama tua unit ya gũtungatagĩrwo nĩwe ũrĩithi-inĩ ũcio wa district. Nĩ magĩũka kũrũgama mbere yaku matongoretio nĩ elders yao, manyitanĩte na ciana ciao na endwa ao, moke marũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ithuĩ nĩ twamaiga moko-inĩ maku ta kanitha, ũmarĩithagie no mamenyagĩrĩre no matungatagĩre. No tũme kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ wa 2026 gĩtuĩke kĩagĩrĩru harĩo. No makorwo nĩ marathire mwaka wĩna ũritũ mũno, ona no gũkorwo na ihinda rĩrĩ to kwega mũno, no nĩ twahoya we mũthakaria wa maũndũ ma andũ aku, we mũthondeki wa maũndũ ma andũ aku, rora andũ aya na ritho rĩaku rĩa tha, na nĩgetha Ngai magũkaĩra ũmathikĩrĩrie, maringaringa mĩrango ya gwaku ũmahingũrĩre, makũhoya ũmahe Mwathani. Twanyitanĩra hamwe nao na mahoya marĩa mahoyo nĩo, wĩtĩkĩre Ngai kũmathikĩrĩria na kũmaigua. Na rĩu aya nĩ twameta arathime, nĩ twameta hotani, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte. Aya Mwathani nĩ makĩria ya toria, hamwe na nyũmba ciao, hamwe na maũndũ marĩa mothe mekagwo nĩo, twameta toria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Namo maũndũ marĩa mothe marahũkĩte ma ũru ũromakiria makũmbĩ mothe, o ta ũrĩa Jesu arahũkire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na great storm, no kĩarahũka no kiuga kirai, arahũka na mũgambo ta ũcio ũkirie makũmbĩ mothe. No tũme aya rũgendo rũrĩa mathiĩte magĩrĩrwo nĩ ruo, no tũme makinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ mena riri na marĩ intact. Kĩmarathime no mairigĩre na rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo. Roho wa Ngai mũtheria wa maũndũ, theria andũ aya no matũme mathererwo nĩ njĩra iria ciothe mekũgerera. Twameteria kĩrathimo mawĩra-inĩ mao, twameteria kĩrathimo biacara-inĩ ciao, twameteria kĩrathimo mĩgũnda-inĩ yao, twameteria kĩrathimo ũrĩithi-inĩ wao, twameteria kĩrathimo ũndũ-inĩ o wothe mekaga na moko mao. Ũrogacĩrio nĩwe, ũrorathimwo nĩwe, ũroambatĩrio nĩwe. Nacio ciana ciao iria iracoka macukuru, we dedicate them to you. Twamadedicate moko-inĩ mau marĩ ũhoti, ũmarĩithie mũrĩithi mwega, mamenyerere kũu macukuru-inĩ, mamenyerere magĩthaka na ciana iria ingĩ. Tũma Ngai ciana cia district ici, ona ciana citũ ciothe nĩ ikũirigĩrwo, itikũgĩa na peer pressure, itikũgĩa na kũ-influence in the long way. Ĩndĩ Ngai nĩ ũkũmahandĩra andũ gatagatĩ-inĩ kao, akũma-influence into godliness, akũma-influence ũngai-inĩ na maũndũ-inĩ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na toguo twamakomendi marĩ agima magĩcoka macukuru, ũrotũma magatũcokerera marĩ agima na marĩ amenyerere nĩwe. Mwathani magitĩre kumagara-inĩ kwao na gũcoka kwao. Gĩtũrathime ithuothe, nayo mĩhothi ĩno ya ngatho yarehwo nĩ andũ aku, mĩhothi ya icunjĩ cia 10, mĩhothi ya kawaida, mĩhothi o yothe ĩroetĩkĩrĩka kũrĩ we, naguo riri na gĩtĩo igũcokerere rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Sukukeni, heanani ngatho cianyu, the final up. Thank you. No tuthiĩte wega, tuthiĩ na mbere na kũheana indo citũ. And God will bless you. Rĩu district cia mũico nĩ citigarĩte: Bethlehem, Bethany, Bethsaida, Birishiba na Riverside. The deacons makorwo magĩũkĩra haha. Deacons ya district cio tĩkĩrai gũka nĩguo to save time. Arĩa makĩrĩkia na ithuĩ tũkorwo nĩ tũrũgamire. Bethlehem, Bethany, Bethsaida, Birishiba, Riverside. Na members meharĩrie hamwe na ciana citũ, okorwo kwĩ mwana wĩnjanĩtwo na arĩa mekũraihu tũkĩmaririkane o nao. Bethany,
Bethany, Birishiba, Bethsaida, Bethlehem, Riverside, Okani members. Ajalo no matitigana geria ayamana nao madani wao ayamatio kotone take ayamana nao madani wao tondo ayamatio kotone take Agana koro deru matieda ko anwane shekosia merirage yakobo shibia gai wedo nakena yomonone mana nao nani wao tondo ayamatio eko Kanitha rogamai as we give time for these families to pray together. Weneane kuri Ngai ririkana ona inyua thuri a kanitha murugamirire district ici. Commit your district to God, dedicate it to God. Meneane families iria ciekuo ugairora thimo irotungatirwo irwambarario ni Ngai andu members marwambarario marwehererio mirimo na ndiro maundu matuhuhu. Ngai aromeheria district ini yo reithagia naguo hinya wa Ngai urotwika wa kimerera in that district in the name of Jesus. Ririkana family icio, ririkana muthuri waku, ririkana mutumia waku, ririkana ciana, ririkana aciari. Let us all be in prayer as we dedicate ourselves to God. Kirekereria moko-ini mocio wina uhoti wa gututongoria wa gutunyitirira rugendo-ini rwa mwaka uyu, rugendo-ini rwa maundu maria twi namo mbere-ini itu. Hinya wa Ngai utwarane na ithue, Roho wa Ngai atumurikire, tuthererwo ni utheri wa iguru, gikeno giake gituike igai ritu. Mwathani atwehererie mauru na ningi tungicamania namo agatunyitirira ndakanareke tuhofanirio ni mauru macio ni tondu twi nake. Hoyai Ngai nigetha mwaka uyu wagirire miturire yanyu, utuike mukinyaniru wa gukinyaniria ciiraniro cia Ngai iguru rianyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Commit your family to God, commit yourself to the Lord, commit your ways to the Lord, that He may establish it in His will and in His purpose, in the name of Jesus Christ. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Ritwa-ini ria Ngai the Ngai Murio Ngai Roho Mutheru, ni twagukaira mathaa maya ma miaraho, twarugama na endwa aitu aya district ici Bethany, Birishiba, Bethsaida, Bethlehem ona Riverside. Twarugama na aria othe ma-associatagwo na district ici marugamite haha kana magituboro mitandao-ini. Twarugama na district ici ni tondu ni marugama kigongona-ini giki o giki metanitio nakio giki wa matuire yakio. Twarugama mbere yaku tukugoce na tugukumie hamwe nao, tukwambararia ni undu wa mawiko maku iguru riao,
twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ norĩo inene na norĩo rĩthingu, tũrĩgwetaga maũndũ manene magekĩka. Na tiga nĩ rĩtwa rĩaku ithuĩ tũtingĩrĩ haha tũrĩ, tiga nĩ gwĩtanio nawe tũtingĩhana ũguo tũhana, ona maũndũ marĩa tũreka tũtingĩmeka. Aya makĩrũgama na ũndũ wa rĩtwa rĩu, twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, aya ũromatũngia mũnyaka wa ũhotani, ũromatũngia hinya wa gũtorania mbara maũndũ-inĩ marĩa mothe o ũmwe wao ara contend namo, ũrotũma atuĩke mũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mararũa na mbara cia mĩrimũ, kũrohonwo mĩciĩ-inĩ kwao. Arĩa marahorwo na mbara cia wagi, ũrotũma kũgĩe. Arĩa mararũa na mbara cia kũmomoka kwa maũndũ mao, ũrotũma kũgĩe na gũcokanĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maũndũ mothe marĩa marahũkagĩra andũ aku makonaga ta marĩa irigũrĩre, twahoya kũrogĩa na rũthingo rũirigĩire bamĩrĩ ici, kũrogĩa na rũthingo shaitani atangĩrũga rwa kũmomora maũndũ ma andũ aya. Ĩtĩkĩra kũhitha andũ aya o hau ũhitho-inĩ waku, o mathagu-inĩ maku, harĩa shaitani atangĩhota kũmakinyĩra. Aya twameta rathime, aya twameta hotani, tũiga bamĩrĩ ciao nĩ ikũhotanĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Namo maũndũ mothe marĩa shaitani arahũrĩte, twanĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ marohotwo nĩ Ngai. Maũndũ marĩa mothe shaitani arahũrĩte ma kũrehe ũru, twanĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai aromanina, Ngai aromoinanga, Ngai aratũma mũhotane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twatangatha mũirigĩrwo nĩ Ngai, twatangatha mũmenyererwo nĩ Ngai, rũgendo rwanyu rũrwarĩrwo nĩ ũtheri wake, kĩrathimo gĩake kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha kĩrotwarana na inyuĩ. Na rĩrĩa mwarũgama kũmũtungatĩra, aroetĩkagĩra magongona manyu. Ona rĩu magongona marĩa mwamũrehera ma ngatho, ma mĩhothi ya icunjĩ cia 10, ma mĩhothi ya gĩkeno, ma mĩhothi ya kawaida, Ngai aroetĩkĩra magongona macio na akene akĩmũrathima, akene akĩruta harĩ inyuĩ kũmũrũĩrĩra na kũmũhotanĩra. Kĩirigĩrwo-inĩ Ngai na mũhotanĩrwo nĩwe, na mwaka ũyũ ũrotuĩka mwagĩrĩru. Nĩ ihoya rĩa ngwatanĩro rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. Amen, amen. Deacon garũrĩkai mwamũkĩre mĩhothi. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na meli, nĩ na meli, nĩ na meli. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na meli, nĩ na meli, nĩ na meli. Aigĩte ona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre, twĩrĩaga irio njega cia thĩ, nĩ na meli. Aigĩte ona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre, twĩrĩaga irio cia thĩ. Thank you, thank you, thank you. Tũkwenda kũhũthĩra ndagĩka ingĩ tu 5 nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Nĩ ngwĩta bamĩrĩ yakwa tũrũgamĩrĩre, tondũ tũrĩ arĩithi tiguo, tũrũgamĩrĩre mũingĩ wĩho, ũtũrũmagĩrĩra online, matikahota ona tũiga maratũmĩrũmĩrĩra online matigoka Sunday tiguo. Na tondũ nĩ matũrũmagĩrĩra nĩ aitũ, by the way tũkoragwo tũkĩborwo nĩ andũ aingĩ mũno, na amwe nginya tia PCA. Koguo tũrenda niĩ na mũtumia wakwa stand on their behalf rĩu, na tondũ nĩ ndona mũtungatĩri Seth na inyuĩ athuri a kanitha mũke mũgĩtũhoerwo na ithuĩ bamĩrĩ itũ na bamĩrĩ ĩyo ya online, na andũ acio matarĩ a PCA tũmarũgamĩrĩre, tondũ onao mahota onao kũruta ngatho cia ũrũgamai kanitha, tũrũgamĩrĩre andũ acio tondũ nĩ abata na nĩ abata. Mũtungatĩri Seth ũka ũrũgame na andũ acio matũbuataga online, amwe nginya tia PCA,
amona tutiwe kana ni magoka guku tumamenye no ni they are great pillars to us. We need to recognize them. Na ithuĩ rĩu ta family tondu na ithuĩ tukĩriona ngatho citũ, we will also lead by example. Amen. Amen. Happy New Year. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amenitendea mema pamoja na jamii yangu. Na leo nimesema nikuje hivi. Tondu ni ngoretwo ngĩrirĩria mũno gũtuĩka ithe wa Njeri, tondu rĩrĩa rĩngĩ njuka ndĩ mũtungatĩri nĩkĩo njikarire harĩa. Bwana asifiwe sana. In a special way, we want also to remember acio matofuataga online, because angĩ nĩ mawĩra mamanyitĩte na angĩ no itũmi cia kwĩyethera, kana tiguo? No gũkĩra Ngai agĩtũrathime. And thank you Rev for such a wonderful initiative ya kuga tuhoe ni ũndũ wanyu, tukihoera acio. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni mũrĩithi witũ, kana tiguo? Na nĩ atũrĩithagia. Ndenda ona tukihoyagira acio me online, abogwete kiugo ni ũndũ wa mũtungatĩri witũ na family yake. Amen and amen and amen. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo yanawezekana, yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Mwathani, uguo niguo tukwenda kumbura miaraho ino ati we Mwathani haria we uri maundu mega ni mekikaga na mothe ni mahotekekaga ni undu wa wega waku. Ni tugugutia Mwathani ni undu wa nyumba ino Mwathani ya mutungatiri witu uria Ngai wehokeire parish ino Mwathani niguo atureithagie. Cikaro citu Mwathani ni kugite na thayo ni undu wa ciugo iria Ngai atutungatagira nacio. Cikaro citu Mwathani ni tuhingĩirio mahoya maitu ni undu wa kumuitĩrĩria maguta ihinda ta rĩrĩ Ngai niguo atutungatire. Tugagukenera tukagoca rĩtwa rĩaku. Amũkĩra ngatho. Thank you Mwathani tondu ni umuhete wĩira. Ararĩ mũtino-inĩ Ngai na ũramũtharaho Ngai tondu ndũrĩkĩtie wĩra nake. Jehova Ngai ti kuga nĩ ndereba ũcio atĩ ararĩ reckless, but God, there was a testimony that Lord you are preparing for us. Tugagukenera tondu Mwathani ni uramuheire an opportunity gukorwo agiuka kigongona-inĩ gĩkĩ na gututongoria igongona-inĩ rĩa ngatho. Mwathani umwĩkĩire na ota uguo Mwathani uramwĩkĩire, ona ithuĩ ndungata ciaku nĩ tũgũgũkenera tondu Mwathani ni ũtwĩkĩire.
na tondu mwathani ni aturathira maundu manene Jehova Ngai ni twamukira na tukiamukira nikio rona ithue mwathani tutongoretio ni ndungata yaku agaturia maru mwathani kigongona-ini mwathani twahoya tukiamukira onake mwathani rekiamukire kuma hariwe kigongona giki otoria kiana tutungata mwathani nakio kiromutungatira we na nyumba yake ni ari na ciana mwathani ni ari na mwathani ona angi mariaga na makanyua ni undu wa nyumba yake Jehova Ngai itikira mwathani kumarathima itikira mwathani kumarathimira gicagi-ini ono marathimire tauni-ini thiini wa bururi uyu ona nja ya bururi mwathani na tondu ni uramwihokeire presbytery ya Ruiru Ngai twamurathira kirathimo Jehova mwaka uyu onaguo rotuika a prophetic year, oh God. Mwathani umweguorerie tondu Ngai ari na presbytery ya kureithia kiugo giaku Ngai kirotheruka weru thiini wake niguo ona thiini wa presbytery agietu na gwitikirika. Lord, we know ati mwaka ukoragwo wi umwe thiini wa presbytery uhoro wigie gutungata, but Lord, we want to speak that our moderator, oh God, ti wa mwaka umwe Jehova Ngai no aguthie na mbere nginya tamu ya miaka 3 na tondu wa tha ciaku twahoya wendi waku wikike iguru ria maundu mothe agitutungata mwathani mutungatagire na tondu ni aria mwathani ni undu wa community ria ikoragwo online Jehova Ngai iria we ariithagia mwathani twahoya atiriri ukiturathima ithue twikigongona-ini physically onaya me online mwathani etikiro marathime utamburukie guoko gwaku wa presbyterian note wa presbyterian na tondu wa tha ciaku Ngai gwitu Ngai gukiinwa rwimbo rwa kugoca mwaka ukite ihinda tariri onaya me online kigongona githeru uromathamakira na tondu wa tha ciaku aria mararirire mwaka ucio rathirire mwathani maithori mao ni magiritio Jehova Ngai ukamahe rugambi rweru mwathani ukamahe ritwa rieru na tondu ndungata yaku ituritie maru kigongona-ini ishara ya kwinyihia mwathani ni ugite kuria tukenyihia Jehova Ngai ona ithu no ndogatuma twambarario mwathani aya maratufuata online onaya turi nao physically tondu muthinjiri Ngai uyu turitie maru kigongona-ini niwe mwathani ututongoragia ona ithuĩ twahoya ona ithuĩ twambararie niguo Ngai ona ithuĩ kuria turithiaga kuria Ngai tutangihota kurugama mwathani ukarugamaga on our behalf mwaka uyu Ngai twaurathira maundu manene na tondu wa tha ciaku ni ugatuteithia guka gugucokeria ngatho kiumia giukite aria Ngai ugucokia mahoya maitu ni undu wa kiumia giki no tugoka gugucokeria ngatho kuri aria makurathimwo thutha wa mweri umwe kuri aria makurathimwo thutha wa mieri 2 3 mwathani guikuruka uguo nginya mwaka mugima Lord, we praise you and we honor you turirikanie gucoka haha ciro gugucokeria ngatho na kuga ni wagirire niguo mwathani tuhane the leper who came, oh God, kamosa Maria na agigucokeria ngatho na mwathani ukimwira ni arathimetwo na akarathimwo kona. Jehovah Ngai, that is our prayer of faith, that we pray trusting and believing in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Amen, amen, amen. Thank you, thank you, thank you Erodas. Ni twarikia service rugamai tuheane kirathimo tire na maundu mangi rugamani. We are winding up. Jesu dahoya kurathimwo niwe ndigiuma wathi utanathimite Jesu dahoya kurathimwo niwe ndigiuma
twamuneana kuri Ngai inyuothe mwigikaro giki na ari othe maratufuata online twamuneana moko-ini make ucio wina uhoti wa kumureithia ucio wina uhoti wa kumumenyerera mwaka uyu wothe twamuneana kuri Ngai nigetha njira-ini iria ciothe mukugerera mwaka uyu ciarurwo ni utheri wake twamuneana kuri Ngai ari we wiki wina uhoti wa kumugitira kuma mauru-ini mothe na maria mangiuka mamukore ucio wina uhoti wa kumunyitirira matikamuhofanirie twamuneana kuri Ngai nigetha muheage thayo mahinda mothe nigetha thayo ucio muteithagie kumumenya muno makiria ona kumwenda na kumwiririria na kio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe witu kirathimo kia Ngai morio kirathimo kia Ngai roho mutheru kirotwarana na inyue na kiroikarania na inyue kirotuma mwehererwo ni kieha o giothe kirathimo kiu kia Ngai kirotuma mwehererwo ni ihoru o ririku kirathimo kiu kia Ngai kirotuma mwararamirio mihaka ya maundu manyu kirathimo kiu kia Ngai kiromuturia mwiguite thiini wake kirathimo kiu kiromutwara na mahinda maya ma thikũ 21 cia mahoya kirathimo kiu kia Ngai kiroturania na ithuĩ ta parish ya Mukuyu kirotwarana na ithuĩ ta families kirotwarana na ithuĩ maundu-ini mothe matukonie riu mahinda maya ningi tene ona tene amen amen. Rekei tuhoere gikombe gia cai. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia ni tondu ni uma hamwe na ithuĩ tutithanganagia riria twagwita ati ni ukoragwo wi gatagati-ini gaitu ni wakirathima ngoro citu ni warathima maroho maitu turi andu arathime kuna twaicokia ngatho Mwathani ni gikombe gia cai utuhete twahoya tukihuthira ikorwo kirathimitwo niwe eke fellowship iyo ya kunyuanira Mwathani ukorwo wi gatagati gaitu niguo ndu ucio ukugocithia na riu tukiumagara korwo hamwe na ithuĩ thiini wa ritwa Jesu Kristo twacokia ngatho amen. Twarikia service itu praise and worship. Just as we stand rogamani tondu ni gukiuma turakiuma ni nguritio ni EVC chair mundu wothe urenda ku join a fellowship of intercessors ni gukoragwo na gikundi kiu kia intercessors but they are also appealing mundu wothe uraigwa na mwito kana ukaragwo na murigo ucio wa mahoya no ahoyagira hitho-ini and you may wish to join them macamanie ku hau uri EVC chair haha yaguoko hau uguo. So if you want to join that fellowship of intercessors kindly see her for further advice and God bless you. Ni kudogo ria Mwathani na niene gukena muno aria othe ndithiaga nĩ Jesũ rĩndo